Abdullahi Jamale, 163 from Habaswein Mixed Secondary School, Habaswein Mixed Day Secondary School. It's a sub-county school. Simiyu Robinson Wanjala kuma thukuru-inĩ wa Murang'a High niwe mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno makĩria akĩgwatĩra mean grade ya 87.3 aumĩtwo thutha nĩ Wasonga Alan kuma Agoro Sare High School na mean grade ya 87.73. Pylron George 86.970 Kapsabet Boys. Number 13 Kibrono Howard, Maranda High School. Number 14, Jelimo Debra, 86.947, Kenya High School. And number 15 and last, Buluma Daisy Nerima, 86.98, Kenya High School. Sharon Chepgeno kuma thukuru-inĩ wa Kenya High niwe mũrutwo wa gatatũ na mũrutwo wa mbere mũirĩtu gũkorwo ekĩte wega akĩgwatĩra mean grade ya 87.73. Arutwo angĩ arĩa mekĩte wega nĩ hamwe na Robo Ngare Muraisi wa Alliance High School, Esther Mbogwa wa Kenya High, Kipkoech Kogo kuma Alliance High School, hamwe na Madaga Henry kuma thukuru wa Maranda High School. Cheriot Dennis niwe mũrutwo ũrĩa wonekete gũkorwo eyũkĩrĩirie mũno makĩria thengia ya gũkorwo egwatĩire marks 190 thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. The next one is Maluti Tom Michi from ordinary 199 and he's got a B- also from St. Teresa's Secondary School in Bikeke, the sub-county school. The fourth one is Kipis Soimit Charity from 150, actually 151 in primary school to C+ from a sub-county school. The fourth one is Sadera Sempeyo Shalvin from Oldekesi Secondary School, 168 to a B-. Arutwo 6,420 nĩo megwatĩire grade ya A- na harĩa 449 ao nĩ imwana na airĩtu 2,371. Thukuru wa Kenya High ũkĩonekana gũkorwo wĩkĩte wega mũno makĩria kuona harĩa arutwo 15 arĩa matongoretie 6 moimĩte thukuru-inĩ ũcio. Magoha akiuga arutwo othe arĩa maraikarĩire kĩgerio kĩu nĩ megũkorwo makĩoywo mathukuru-inĩ ma university, ma college o ũndũ ũmwe na mathukuru ma gũthomithania kothi cia moko. As you are aware, the government of the Republic of Kenya will pay for these children and they will also be available to get help loans. And therefore, we should be clear that all candidates who have sat these 2020 examinations have the ability to progress to other levels under the government's plan of zero wastage, 100%. This explains why the government of His Excellency Uhuru Kenyatta has spent enormous resources to expand the TVET sector. Ningĩ nĩaugĩte arutwo 287 nĩ makanjĩirwo maumĩrĩra mao thutha wa kũnyitĩkana makĩhenania, arutwo 211 makĩnyitĩkana meyandĩkĩte cati-inĩ ciao, gũkũ thimũ 45 ikĩhithũrio hĩndĩ ya kĩgeranio. Hau kabere Magoha nĩegũcemanĩtie na President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi na nĩguo kũmũmenyithia maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ mbere ya amanĩrĩire kũrĩ mũingĩ, igongona rĩrĩa Professor Fatima Chege ehĩtithirio gũtuĩka mwandĩki mũkaru mũtabarĩri wa mathomo ma CBC. I, Fatuma N. Chege, being called upon to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Principal Secretary. So help me God. And now what we seek is for you to use that expertise, that knowledge that you have, together with your colleagues, to oversee the successful implementation of our new
curriculum. Na niguo kwamukira maumirira murutwo arabatara gutuma ndumiriri nguhi ya index number kuri namba 24776 ngihuhira murori wa Mugikuyu njitagwo Muigai wa Gathungo. Ngatho mundu gwitwo muri wa Gathungo ni undu wa riboti yo turi maumira-ini ma kigeranio gia kibũrũri gia KCSE Simiyu Robinson Wanjara kuma thukuru wa Murang'a High School no ukorirwo agigitongoria maumira kana no ukorirwo agigika wega thiini wa kigeranio gia kibũrũri kia mwaka wa 2020 kuria egwatire marks kana egwatire grade ya A iri na point 47.3 harumirirwo ni murutwo retwo wa Songa Aran kuma thukuru wa Agorosale na Sharon Chepngeno kuma thukuru wa Kenya High ari muiritu wa mbere na akora kinyitirira gituro namba 3 thiini wa maumirira ma kigeranio gia kibũrũri na niguo arutwo makorirwo magika thiini wa mieke ya mbere 10 kigeranio-ini giki gia kibũrũri oro undu umwe na maumirira ma kigeranio giki uria makihana kuringana na grade arutwo makigwatĩire. Turucigie kigeranio gia kibũrũri kia mwaka wa 2020 gia kirathi gia form 4 kigeranio giki ni kiamukiritwo kana maumira ma kigeranio giki ni mamukiritwo na ukungwi ni arutani magithie na mbere na gutugirio kumana na uheheani wao hari gutigirira arutwo aya ni makorwo makiandikithia maumirira mega undu uria minister wa githomo guku bũrũri-inĩ ni Professor George Magoha akorirwo agitugiria muno makiria kuona ati arutwo aya makorirwo magigikarira igeranio ici ona bũrũri ukigerera moritu maingi muno makiria kumana na guthogwo gwa kalenda ya githomo ni undu wa king'uki gya COVID-19 ona gukiri uguo arutani matiganite ni makorirwo magigikana arutani matiganite ni mathinikanitio ni king'uki giki gya COVID-19 murugamiri munene wa rũhonge rwa wandikani wa arutani niwe Nancy Macharia akihithuria ati thirikari iri na mubango wa gutigirira ati arutani othe guku bũrũri-inĩ magikorwo magikiamukira njanjo no ya COVID-19 ni kuona ati nio makoragwo makiri muhari-inĩ wa mbere wa gukorwo makinyitania na arutwo thiini wa mihang'o ya oro muthenya. Mwandiki witu wa mohoro ni wa Maitha wa Njoroge mutwaririe riboti ino.
Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani nĩ TSC ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya kũrekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, Nancy Macharia ambĩrĩirie na gũcokia ngatho na gũtũgĩria arimũ arĩa maranyitire itemi harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgeranio gĩkĩ. I start by saying that I'm extremely pleased to see us gathered here today to celebrate yet another successful delivery of the KCSE examination. Given the most difficult circumstances under which this examination was delivered, I wish to thank all teachers who are involved in administering and marking this important exam. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa mwaka wa 2020 ngũrani na igerio iria ingĩ kĩrarĩ na moritũ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩa karenda ya gĩthomo ĩrakorirwo ĩgĩtharario. Enjoy the accolades, our teachers, because you certainly earned them. And let's clap for our teachers. Nancy Macharia agĩtarĩria arutani 37 nĩ makuĩte guothe bũrũri-inĩ, 24 marĩ arutani anene, 3 marĩ anini a arutani anene a mathukuru matiganĩte na 10 marĩ arimũ a mathukuru ngũrani. However, even as we through accolades their way, I wish to empathize with the 7 teachers who were involved in a road accident near Webuye on their way home from marking the KCSE exams. We wish them quick recovery and we shall be praying for them. Ona gũkĩrĩ ũguo, Nancy nĩ atũgĩrĩtie arimũ arĩa moete ikinya na gũthecwo njanjo ya COVID-19 kũrĩ arimũ makĩria ma 150 mathecetwo njanjo ĩno gũkinyania na rĩu. TSC is impressed with the high rate of COVID vaccine uptake among teachers. As of yesterday, that is Sunday, the 8th, we had 494 teachers vaccinated, constituting 48.9 female and 51% male. Nĩguo gũtigĩrĩra arutani nĩ arũmbũiye kũngĩkinya nĩ manyitwo nĩ homa ĩno, rũhonge rũrũ rwa TSC rũrĩ na mũtaratara wa gũkinyanĩria ngarama ya marĩhi kana nĩyo medical cover. Mwaka-inĩ ũyũ gũtinaga arimũ arĩa maranyitĩkanire makĩagarara mawatho na gũtambia mbica cia kĩgeranio mbere ya gĩkinyĩire arutwo. Macharia akĩhithũria nĩ megũkorwo makĩrugũria mũtaratara wa kwandĩkithia arutani othe bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kuoywo kwa irori ciao. Biometric enrollment and validation of teachers in all public schools. This will entail enlisting their fingerprints, which can then allow for forensic and intelligence-led investigations in cases where examination papers are tampered with and where cell phones and other gadgets are used to commit examination malpractices. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV, njĩtagwo Wamaitha wa Njoroge. Muthia thutha wa gũitumania mĩaka ĩna thĩinĩ wa mathukuru ma thekondarĩ, arutwo matanyihĩire 700 mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ makorirwo makĩamũkĩra matunda marĩa matũire marĩmĩire gwa kahinda ka mĩaka ĩyo ĩna. Akĩrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2020, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ akorirwo akĩhithũria atĩ kaunti imwe gũkũ bũrũri-inĩ namba ya airĩtu ĩrarĩ thĩ mũno makĩria gũkĩringithanio na arutwo a imwana, na kũrĩa hakorirwo hagĩatha anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti icio gũkorwo magĩka ũthuthuria bara nginya na getha gũtuithania kĩriga gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie namba ya arutwo a airĩtu gũkorwo ĩcokete na thĩ. In the education sector, the 2020 candidates whose results we are releasing today can now join TVET institutions, TTCs, medical training institutions and universities at exactly the same time they have done. The effects of COVID-19 notwithstanding. This way we have managed to release the candidates to higher institutions. Kianira maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa kĩrathi kĩa form 4 kĩa mwaka wa 2020, Minista wa Gĩthomo bũrũri-inĩ Professor George Magoha na augĩte harĩ kĩgeranio kĩu namba ya airĩtu nĩonekanĩte gũkorwo ĩcokete na thĩ, ĩndĩ harĩ kaunti 15 airĩtu magĩkorwo nĩo mauma gĩcunjĩ kĩnene makĩringithanio na imwana, na kũrĩa harĩ arutwo othe 767 igana rĩmwe rĩa 61 arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩu, 340
8,327 marĩ imwana gĩkĩarĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 50.9 harĩ igana, nao 366,838 marĩ airĩtu gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 41.9. 6%, equivalent to 49,939 candidates. Of the 7,167 candidates who sat for the 2020 examinations, 380,327 were male, while 366,834 were female, representing 50.90 and 49.10. That is gender parity as far as I am concerned, and we wish to thank the government of His Excellency President Kenyatta for achieving gender parity, because we have had continuously more and more girls coming to sit for examinations. As a matter of fact, in 15 counties, more females enrolled than males. And the 15 counties are Taita Taveta, Kwale, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Machakos, Kitui, Nandi, Meru, Elgeyo Marakwet, Kakamega, Vihiga and Kisumu. Ndihona kuri uguo Magoha akionania kwaga kuiganira ni undu wa unyihu wa namba ya airĩtu thĩinĩ wa kaunti cia Mandera, Wajir, Garissa, Turkana o hamwe na Homa Bay, kuria athĩte anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ici gũtigĩrĩra nĩ maumbũrania gĩtũmi kĩa airĩtu gũkorwo matirikĩte mathomo. I looked at these figures very closely, except for Homa Bay. There was almost 1-to-2 disparity. And therefore, I'm going to instruct the field officers in these counties to find out what is happening to the girls there. Are they marrying them too early and covering up under culture? And if that is so, we must bust it and make sure the girls go to school. Marriage can wait at least for another 4 years. I have also asked the Director of Quality Assurance, Dr. Nĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ, ndũmĩrĩri ya Magoha ĩkĩonania kaunti ya Turkana nĩyo ĩrandĩkithĩtie namba nene ya arutwo arĩa marĩ na ũkũrũ wa igũrũ makĩria, nayo kaunti ya Bungoma ĩkĩandĩkithia mũrutwo ũrĩa ũrĩ na mĩaka mĩnini mũno makĩria, kũrĩa Magoha hinyĩrĩirie arutwo aya othe makorwo makĩhĩmbĩrio ona thĩinĩ wa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Turkana County had the highest number of overage candidates, while Bungoma County had the highest number of underage candidates. The underage candidates are the ones who are 16 and below. But excuse me, please, they have performed very well, so don't touch them. Subject performance in 20, don't hold a child back because the child is underage. You will see that they deserve. I'm going to Magoha akĩoya kanya kau gũtũgĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ na kũrĩa ahithũrĩtie arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio kĩu mekwĩgwatĩra mĩeke thĩinĩ wa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ o hamwe na mathomo ma kothi cia moko. After looking at the impressive results that have been posted by our 2020 candidates and taking into account the most trying environment in which they prepared for this examination, I am compelled to describe this show in one apt sentence. Their battle was fought with resilience and ended with grace. Haya, thengio Sam Njuguna nĩ ũndũ wa riboti yaku njega. Gũtigana na icio nĩ atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ mathomo thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi na mathomo na mathukuru thĩinĩ ma secondary nĩ makorirwo magĩcokereria thutha wa arutwo gũgĩkorwo makĩhingĩte kwa ihinda rĩa ciumia itanyihĩire ithano. No ĩndĩ mathukuru thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Kapidasum, Arabo na Chemorogoin matigũkorwo makĩhingũrwo thutha wa njũkanĩro cia kĩndũrĩrĩ mwena ũcio na iria itigĩte aikari mwena ũcio magĩgĩthara ũndũ ũmwe na kĩng'ũki kana ũndũ ũmwe na ng'aragu ĩrĩa ĩkĩgũmĩire mwena ũcio. Kũringana na aikari mwena ũcio na arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcũngĩrĩria arutwo kwaga gũcokereria mathukuru na kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya nĩgetha gũtigĩrĩra arutwo ao matinatigĩrĩrwo na thutha ona makĩria mahinda-inĩ maya arutwo arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri makorirwo magĩcokereria mĩhang'o yao ya oro mũthenya thĩinĩ wa mathukuru. Na siendi tena kweli. Kwa kichwa yangu sio kusema ati huyu wawefana ama huyu ninasema po kwa mimi ai po
hiyo amekonga, amepiga mwisho kwa mimi, kwa mama. Tunasema tunahama, naulizwa mimi utaendaje? Namna gani? Mimi nanyamaza tu. Mimi naambia bado utambua, hata watoto yangu bado kukuja hapa, lakini mimi najua yenye utakuja kusema, lakini mimi nataka kueleza vizuri sana. Kabisa, hakuna tena. Anasema tunasaidia, lakini kilio yetu sisi nalia kweli. Kulia yetu sisi nasema kweli, hii watu nasinda serikali ama nawachiliwa sisi. Ni kama mmewachiliwa juu ya nini? Hii moto na nyang'anya. Hata kama hii watu wetu ni waoka, angekosa kutuanga hata moja. Mkono tubu na moto utakutana? Hawezi kukutana. Iko maneno mbili mimi nasema, serikali kuongea mzuri, kusema area hii imekuwa ya Bogoti, aeleze sisi Manyata pale sisi tutaweza kupata nje nyingine kama hii. Tukipata area nyingine kama hii, kama mtu saili anaenda kununua nguo, kama nabadilishwa hii area hii yetu utokea kama saili wewe naenda tuka, ingefaa serikali, sababu ni serikali nasemekana kichwa ya dunia ni serikali. Lakini hata kama mimi nasema, mimi naona hata Bogota ushakuwa kali na huwa hata serikali, mimi nasema tu, mimi najua serikali iko na silaha mingi naweza kujaribu kutesti hao mpaka nasonga. Lakini kabla kuhusu sisi tukae kumespango kila siku na uliwa na nyang'anywa nini mali yetu, kwa sababu mimi wanalia ati mimi niwe na wai tena, ati nikae mimi muda yangu hata nakuwa kidogo. Mimi nalia kwa hii watoto, ataishi wapi kwa serikali kama bana kuja kuokoa? Sasa Bogota nasema tukitwanga sisi tatuanga hii watu akule mchanga ama ame, sisi nataka kukaa kwetu. Hawa nasema hapa ni kwao. Saa hii tumeshindwa, tutaelekeza wapi? Tuelekeze maisha wapi tukiwa wakati wa Chemoronyo? Kama mimi mama wa familia, niko na watoto, niko na mbuzi 5, lakini sasa nimeshindwa nielekee wapi nikiwa mama na watoto. As people of Baringo County, we are really wondering. And as we have said always that we are children, we are like orphaned children without a father and a mother. We are wondering why the government has been totally defeated to calm this cattle rustling issue. Many people have lost their animals, they have lost their wealth, and as you know, Baringo people depend entirely on animals for food, for school fees and everything else. People have lost their lives. Children have been killed. Schools have been closed. This one has happened from time immemorial. We have cried for the governments who have ever been in this country. None of this government has ever stopped this menace. Now, we as people of Baringo County, we are wondering what to do. We are asking the government to tell us point blank if they have been totally defeated to stop this nonsense of cattle rustling. Naona challenges ambayo hiko kwa sahi ni kwamba naona watu wanaanza kuhama, na hofu ni kwamba tarehe 10 ndio hiyo shule inafunguliwa, na tunaona hapo ndio kutakuwa na tatizo. Despite nimeeleza watu tuvumilie, tuwachie serikali wafuate ile ng'ombe, kwamba hiyo ni changamoto moja. Pili, hao watu wamekaa kabisa kwamba wamekuwa na hofu. Hii hofu ilianza tangu wafamia mkutane, kwa sababu watu walikuwa najua next ni haraba. Kwa hivyo hofu bado iko mingi. So tunaona ya kwamba tunapili hata watu ya Red Cross na watu wengine. Arume heri ni marahurirwo baraki ndutho na gucoka gwikirwo macegera
na thutha ucio maraikio thiini wa rũĩ rwa Thika andũ merikanĩte nĩ maobitha a borithi na munini wa cibũ kuringana na family ya kuma gĩcigo kĩa kana kuma gĩcagi kĩa Rũbirũ Gĩtuamba gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga makumithĩtie gĩko kĩu kũrĩa mahinyĩrĩirie ũthuthuria gũkorwo gĩtabanio na nĩgetha kĩhoto kĩa ciana ciao gĩkorwo gĩgĩthingatithio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Icũgũ aratũtarĩria. Family mwe kuma itũra rĩa Rũbirũ Gĩtuamba mwena wa Gatanga marĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro na meciria kũrũmĩrĩra anake erĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ kũrumio bara Kiundutho na gũcoka gũikio rũĩ-inĩ rwa Thika. Brian Mbuthi na Joseph Ndoro nĩ amwe arĩa meyoneire gĩkĩro gĩkĩ kĩhanĩka nginyagia imwana ici cierĩ gũtũngio bara ya gĩthigithanio nginyagia gũkua. Kĩte gũtega twarĩ niĩ njĩtagwo Bithi na ũyũ na Kamau na Niko twatũma Niko na Kamau Minyo rĩu ithuĩ tũratigwo tũgĩtega nĩguo rĩu ndĩronire mokĩte mekĩtwo bengo manyitanĩte moko na merwo manyitane tũtikawamone mekĩtwo bengo rĩu moka arĩa mararuga acang'a marora ithuĩ nĩ twĩ haha nĩguo marambirie kũhũrĩrwo harĩa marahũrwo ũcio ũmwe araikio nĩguo rĩu Kamau aragucire mũthigari maragwa nake mũthigari arokire kũrutĩrwo harĩa twamera matũteithie maratũithie adinyi musaidie na marathiĩ mathekete mamaikia rũĩ ndageria gũthaitha thigari icio ciũke itũteithĩrĩrie kumaruta mararega na marathiĩ tondũ tũratega harĩa na nĩ ararugagĩrwo cang'a no ithuĩ tũtirarugaga na arĩa mararugaga nĩmo marateng'erire marora na cang'a ciao. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte munini wa cibũ wa Gĩtuamba kwĩrĩkanĩte nĩ orutĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ marĩ na nyanake ingĩ ithatũ magĩkuruhanio na ũrugi wa njohi ngananie ta ũrĩa Ndoro aratarĩria. Ũcio ũmwe nĩguo ũmwe nĩ arakuĩte already ũcio ũmwe nĩke arasurvivĩte rĩu nĩguo mũtĩ ũraunĩkire ũcio nake aracinkire aragucagio nĩ ũcio ũngĩ marohetwo na bengo ũguo mũndũ guoko kũmwe turarĩ erĩ na acio erĩ marokire mohetwo bengo rĩu makinya haha ũcio ũmwe aringo na ihiga haha nĩ mũthigari maragwa rũĩ makĩgwa rũĩ aragucia mũthigari guoko rĩu nĩguo marekire atĩa ndĩrageria ũrĩa ngũmateithia maroka mararemererwo aha marasinki. No na gũkĩrĩ ũguo aikari a Rũbirũ matinda mĩhang'o ya gwethana na mĩrĩ ya endwa ao no matirĩ marateithĩka rĩu magĩkĩrĩte na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmateithĩrĩrie gũcarania na mĩrĩ ya aya erĩ. Thirikari ĩingĩrĩre na nĩgetha tũhote kuona mĩrĩ ya ciana icio tondũ ciana icio nĩ gũtega marategaga na hatirĩ hĩndĩ marĩ maruga cang'a. Rĩu family ĩno nĩ ĩhoete kĩhoto gĩkorwo gĩkĩhanĩka kuona arĩa matabanire gĩko gĩkĩ nĩ marakũrĩkana. Twĩna ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ tutirĩ na gĩkeno twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tũrenda haki ya ciana citũ tondũ maroragagwo nĩ kũraga na maroraganĩte nĩgetha makinyĩrĩre nĩ mekũragwo no maroragĩte nĩgetha makinyĩrĩre nĩ mekũragwo nĩ ihĩtia rĩrĩkũ marekĩte rĩu inene ũguo rĩngĩkinyĩrĩra nĩ gũteo rũĩ. Kaka mtoto wangu sababu alikufa bila kosa ndio na kosa gani apikangi mung'ari na kujanga kuteka tajua hali ya hiyo mung'ari huyo mwenye kumfanya hivyo nataka mtoto. No na gũtari ũguo munini wa kamanda Simon Morutu Kereni na njĩra ya thimũ ũgĩte imwana ici cierĩ makuirwo nĩ maĩ makĩũrĩra gwĩkio ngono nĩ cibũ amu nĩ makoretwo makĩhũra mĩriũngũ ya kũnina ũrugi na ũnyui wa njohi ngananie ya cang'a rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thika. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV njĩtagwo wa Mbui wa Icũgũ. Tũkĩhoka atĩ ũthuthuria nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtabanio na nĩgetha kĩhoto kĩa imwana ici gĩkorwo gĩgĩthingatithio nĩgetha guoko kwa watho gũkĩingĩrĩre hihi na arĩa makĩrĩ na mahĩtia magĩkorwo magĩgĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Tũgĩtigana na icio gatikirie mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina Mwaro hĩndĩ itanamũikĩria nĩ atĩ kũringana na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE ũkĩenda gũgĩkorwo ũgĩkĩrora maumĩrĩra macio ũgatũma index number ya mũrutwo ũkarũmanĩrĩra na rĩtwa KCSE ũgatũma namba ĩyo kũrĩ ũgatũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ 20076 ũguo ũrandĩka index number ya mũrutwo
karumanĩrĩria na kiugo KCSE gwacoka rĩu gagĩtũma namba ĩyo gũkĩrĩ 20076 kwa kahinda gaka nĩ ngwamba gũgĩkorwo ngĩinĩkĩrĩria gĩkombe gĩakwa no mwena ũrĩa ũngĩ mũgũkora Ken Maina agĩgũteng'erie nginyagia kũrĩa iharo-inĩ. Ken Maina, mwaro nĩ waku.